Rogoco akumio muru wa Ngai. Amen. Ritwa ria Ngai witu rirogoco hwaini mwega hwaini tutari twawona ringi. Na nikio turathie na mbere na kunyitanira hamwe nawe mwiroreri. We uri thiini wa Facebook na YouTube ona we bururi wa nanja ndukaigue wi nja ya mugunda wa Edeni wi karibu muno nigetha tunyitanire na tumenye uria Ngai witu arenda otoguo ngukwirite hau kabere iguru ria micii no Ngai witu atuheire tondu wacuthiririo kuma kiambiriria Ngai ni ombire mundu otoguo twarikirie kuga last week akiumba muthuri na akiumba mundu murume na akiumba mundu muka niwe twiragwo na mahinda maingi ona ndaiguire our reverend akiuga ni mundu muka uguo ndari ho ni guka okire oguo ri tukenda kumenya atiriri mahinda maya turiri mwiroreri ri ona tawe ongiurio ri urathio gakorera gutire mucii urugamite utari na maundu na yundu o mundu wa muria ni kuri na maundu maria aragerera uyu ungi wa muria ni kuri na maundu maria aragerera niho hau turenda kumenya atiriri tuoreire ku we mwiroreri weri woreire ku ni ndeta Pastor Betty ri ndoreire ku na nikio twina our pastor muthenya wa umuthi Pastor Kagondu nigetha atutaririe wega kuringana na kiugo kia Ngai nigetha tumenye nie nawe nie ndi Pastor Betty nawe uri mwiroreri wa magegania na mwiroreri twendete na mwiroreri Ngai endete kuhonia mucii wake tumenye ni kutworeire ithuĩ tutikuga ati tucoke magumaino-ini ma njira asa no tugucoka hari kiugo giki kia Ngai nigetha tumenye kuria tugomeire niku na riu ri ngagicokia mwaro kuri our pastor nigetha ahote gututariria muno makiria tumenye kuria turiire pastor. Thank you muno Pastor Betty. Karibu. Na thank you muno mwirori witu ngunyite ugeni hira ringi ndiramenya twina eroreri kuma kundu guothe kuma mwena wa Kiambu kuria Word of Faith Church kuria ndungataga na outreach. Amen. Kuria muno makiria nginyagira andu aria moreire njohi-ini na utheri wa dawa na ngona Ngai agika maundu na njira nene muno makiria mwena wa Banana kuri na wa Boy Margaret ucio ni my sister ari kuria Dominion Tiles mena my sister witwa Dina na Dynamic Tiles na ngeigi metwiroreire bururi wothe mwiroreri twendete muno ngumenyithia ati mubango wa Ngai kuma kiambiriria o uria kiugo kiugite no nyende guthoma hanini Pastor Betty unginditikiria kiugo kia Ngai nikio gikoragwo kiri compass kana kionereria niguo riria Pastor Betty tukuga uhoro wa restoration turauga restoration ni gucokereria turacokereria ki mwiroreri witu kiugo giki gitagwo restoration wana kiigua na nikihuthagirwo kaingi ona makanitha maingi muno ni meitaga restoration ministry no nyende twiyurie na ngoro citu atiriri uracokererio kuri ki tondu restoration means gucokia haria uhoro waumite na riria turauga uhoro wa restore marriage kana gucoka haria mugunda wa Eden ri no nyende twiyurie atiri niki kiu kiari kiega kiu tungienda gucokerera na thiini wa ibuku ria kiambiriria ithatu ugithoma kamuharika inyanya ni ukuigua nao makiigua mugambo wa Jehova kiambiriria ni ithatu kamuhari gaku kainyanya nao makiigua mugambo wa Jehova Ngai agiceranga kuu mugunda riua riarura nake mundu ucio na muka makihitha Jehova Ngai kuu miti-ini ya mugunda ndakamone mwathani arogocwo pastor. Haha ni thutha wa Adamu na Hawa gugikorwo ni makihirie na magikora mari makihana uguo matari kindu ona ni mehumbite mathangu ma mikuyu niguo
makigite njaga yao ndikonwo na Ngai nĩ amacerera mahinda ma rĩrĩa riũa rĩrurĩte ngwĩciria rĩrĩ tirio icera rĩa mbere rĩa Ngai Ngai nĩ aceragĩra andũ aya tondũ Ngai akĩũmba mũthuri na akĩũmba mũtumia amombaga nĩ ũndũ wa ngwatanĩro makenere kũrĩa mũgũnda wa Edeni mahorere kũu ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Thaburi 23 arĩ mũrĩithi wao marahage cieni-inĩ cina nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko magakenera igikaro kiu gĩthakama tondũ mũgũnda wa Edeni warĩ mũgũnda mũthaka kũu nĩkuo Ngai aombĩte noguo nĩguo endaga akamacerera riũa rĩarura you know at the cool hour igithaa kiu akamacerera magakona ngwatanĩro kona Ngai akĩũria Adamu watinda atĩa nĩ ũrakenera rũbaru rũrũ ndakũnengerire Adamu akauga niĩ ũrĩa wanjĩkire no niĩ njũĩ na nowe ũĩ agakenera mũno hĩndĩ ĩyo akarora Eva akamwĩra akamũhe high five akamwĩra kũndũ nĩkuo gũkũ na Ngai magakorwo mena ngwatanĩro thaka mũno magakĩũrũra kũu mũgũnda-inĩ Ngai agakĩaria nao ũrĩa aragia na reke ngwĩre gũkĩgĩa na ũthũ na ũiru ngũmacũthĩrĩria ona ngwatanĩro ĩrĩa Adamu na Hawa menayo na Ngai mũmombi akerũma kĩara akauga ma aya matinjũĩ ino ngwatanĩro ndĩgũtũra akerũma ciara na akarakara na agacorera ngwatanĩro ĩyo o ũrĩa nginya ũmũthĩ atũraga acoragĩra ngwatanĩro no itanakĩria hau nĩ wega kũmenya atĩ kĩambĩrĩria kĩa ũhoro Ngai endaga mũthuri na mũtumia makorwo marĩ andũ akenu makorwo marĩ andũ ahoreru makorwo marĩ andũ magacĩire matarĩ ona kĩramagia thĩinĩ wa gũkorwo ho kwa Ngai icera rĩake nĩ the presence of God matũre marĩ presence-inĩ ya Ngai ũguo nĩguo kwarĩ kuma kĩambĩrĩria. Amen. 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 Tũgakĩgoca rĩtwa rĩa Ngai mũno ona nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere tũkĩũhĩgagio nĩ kiugo kĩa Ngai kũhĩtũkĩra mĩciĩ itũ. Ũguo rĩ kũringana na ũrĩa ndona pastor rĩ kana kũringana na meciria makwa rĩ kũringana na ũrĩa waria werĩ nĩ kuonania nĩ harĩ ũndũ ũngĩtũma kĩhiko kĩrũgame kũhĩtũkĩra maandĩko macio watũthomera tondũ nĩ ndaigua wauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ amaceragĩra na akaigua akenete mũno na waya makaigua makenete mũno me kũndũ kũrĩa rĩu ngwĩciria nĩkuo rĩu thaa ici gwĩtagwo rĩrĩ kũrĩa athuri matwaraga atumia ao iria ciĩtagwo kũndũ kwa kũhurũka nĩkuo Ngai amaceragĩra mahurũkĩte rĩu ngona atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno tũratũra twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩbinga tondũ haha Shaitani nĩ wauga nĩ ehĩtaga rĩ ũguo nĩ kũrĩ ũndũ mwĩroreri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora thĩinĩ wa nyũmba yaku ũgacũthagĩrĩria wĩ mũgĩ mũno nĩ tondũ nake Shaitani nĩ aracũthĩrĩria mũciĩ waku akamenya atĩrĩrĩ no aigua mũtungatĩri uga atĩa atĩ Shaitani aroraga ageka atĩa akerũma kĩara ũguo thĩinĩ wa mũciĩ waku onaguo rĩ mahinda marĩa mũikarĩte wega Shaitani nĩ arerũma kĩara nigetha mũciĩ ũcio ndũkae kũrũgama nigetha mũtikae gũkinyũkanĩria hamwe na mũthuri waku mũthiĩ makinya merĩ arenda atĩa arenda we ũthiĩ makinya mwena ũyũ nake ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũguo nĩ ehĩtĩte Pastor Betty ũhoro ũyũ nĩ mwega mwĩroreri witũ tarora mũbango wa Ngai tondũ Ngai onaga mũico kuma kĩambĩrĩria onaga mbica ĩrĩ yothe kuma harĩ sketch onaga Ngai aragia na ũrĩkĩrĩru wa kĩoneki rĩu Ngai akĩũmba mũndũ na mũtumia wake akĩmaiga mũgũnda wa Edeni rĩ wa mbere nĩ endaga fellowship nĩ endaga ngwatanĩro na nĩ arorete Adamu akona Adamu atũra na nyamũ ici ciĩ gũkũ rĩ njogu matirĩ aria rũthiomi rũmwe twiga
wa Mbui Mĩrĩndũ na nĩ ũrakiona ũrĩa Adamu aikaraga na akiona mũndũ nĩ akũbatara mũndũ gwĩtwo companion mũndũ wa gũikaranagia nake mũndũ hana take you know na nĩ hau rĩ Ngai akĩmũhe solution na mũbango wa Ngai warĩ mũndũrũme tondũ ndangĩhota arĩ wika akorwo ena fellowship hihi Ngai no akĩmũceragĩra hau mbere no akona ona ndamũcerera rĩ harĩ o handũ hatararĩkia na nĩkĩo kĩmũmbĩra mũndũ koguo mũbango wa Ngai wa mbere warĩ companionship mũndũrũme nĩendete gũkorwo ena mũndũ nĩendete mũrata you know na nĩkĩo nginya ũmũthĩ mũthuri kana mũndũrũme angĩaga fellowship kuma kwĩ mũtumia wake hihi no arĩkinyũkia akinye merĩ wone aumagara athiĩ thoko tondũ angĩaga fellowship angĩaga companionship iyo tũkũmĩra atĩa na Gĩkũyũ Pastor Betty mũndũ ũgwĩtwo companion nĩ kũnyitanĩra nĩ mũndũ wa kũnyitanĩra you know onaga nĩ makĩria to nĩ mũndũ ũranyitanĩra na agakũ-understand Ngai akĩmũhe mũndũ kũhota kũmũ-understand to nĩonaga mũndũ ndaraigua iganĩire onetĩtwo mũndũrũme na icoka mũndũrũme ndaiguaga arĩ complete hatarĩ haragĩa na mũndũ ũcio ũngĩ koguo ũndũ wa mbere nĩendaga mũndũrũme akorwo na mũndũ tondũ rĩu Pastor Betty rĩ na mwĩroreri witũ nĩ ũĩ kũna atĩ mũndũ ũyũ ona angĩagire na maũndũ manene ona kire maũndũ manene atĩa mũndũrũme nĩendaga mũndũ ũkũ appreciate na mwĩre he ũmũthĩ ithe wang'ania nĩ waruta wĩra mũna nĩ ũmũthĩ ũrĩa njogu icio mwatindania nacio ũmũthĩ ũrĩa watua matunda nĩendaga mũndũ ũrahota kuona kaũndũ karĩa weka na rĩu ũmenye njogu ndĩngĩkiuga ũndũ bunda wa mĩhe maĩ kũnyua na hiĩ gũikĩria mateke no mũtumia weka wega nĩ arĩ kũ appreciate tondũ twĩragwo wakenera kĩndũ gĩthiĩ na mbere na gũkena koguo ũndũ wa mbere Ngai nĩendaga mũndũrũme akorwo ena fellowship na tũcoke rĩu tume hau tũke mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nginya ũmũthĩ merirĩria ma Ngai nĩ mũndũrũme ndakanatuĩke lonely rĩngĩ tondũ loneliness mĩrango ya loneliness kana loneliness tũkũmĩra atĩa Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ Ngai arotũteithia nĩ kũigua ũrĩ wika upweke ihoru mũndũrũme agĩa na ihoru ũmũkoraga akiumagara ũkamũkora athiĩ kũrĩ andũ arũme arĩa angĩ na rĩu ũmenye nake ũcio ũngĩ aumagarire na ihoru rĩake koguo haha rĩ nĩ andũ erĩ maretha solution kana maretha kĩhonia harĩa hatagĩrĩire tondũ gũtirĩ mũndũ tanoka na kĩ na ihoru rĩake rĩu rĩ Ngai mũbango wake warĩ wa mbere mũtumia aninĩre mũndũrũme ihoru na harĩa aramũninĩra ihoru noho naho ihoru rĩake rĩgũthirĩra rĩa mũtumia nake arĩ wika nake no arĩ ihoru rĩake koguo mũndũ no mwagĩa fellowship ndakuona na wanyona ndona nyoka thĩ mũtumia wakwa kama karĩ mwana nyendaga okorwo arĩ hau aikarĩte hau na kwĩ hĩndĩ mwanjĩrĩrie niĩ ona kaba ũkorwo ndũranjarĩria ona kaba ũkorwo ndũrĩ kĩndũ ũrandehera no njigue ũrĩa ĩria ũndũ ũcio ũtũmaga ngene mũno no ndĩkũigua nĩ wathiĩ tondũ rĩmwe nĩ ngiumagaraga ngathiĩ missions nĩthiaga Turukana ngaikara wiki ng'ima anjĩraga anjĩra mbaĩ ihoru no rĩo rĩmũingĩraga hau na njĩga gwĩka countdown rĩrĩa ngacoka tũtũmbĩtwo for companionship ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai amen ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩra mwĩroreri nĩ ũhoro wa ngwatanĩro yaku na mũthuri waku ĩyo nĩyo mũndũ arabatarania hau rĩ wauga rĩ nĩ homa na nĩkĩo ngwatanĩro yaku ĩngĩkamata na mũndũ ũngĩ makĩria mũrĩa ĩmatĩte na mũtumia waku ũkanjia gũsense ũgwati tondũ ngwatanĩro ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩmatĩte biũ igũrũ rĩa ngwatanĩro iria ingĩ nĩ yaku of course
ndikiambagira yaku na Ngai ngwataniro ya mahatari itheru ugacoka ya mutumia waku no ungiona ona korwo wina ya Ngai no ugacoka ukarugia mutumia ugathi hari ungi ati muthuri muna ni umwiraga maundu kuri mutumia waku mutumia ungiri to ni muhoire ni amenyaga maundu mbere ya mutumia waku tondu mutumia waku ndakiri intercessor muno koguo utwaragira Pastor Betty agagikorwo niwe urakuhoera muno koguo gakira mutumia hau ni umenyaga ngwataniro iyo ina handu ina magesha tondu ngwataniro iria mata muno ya andu aguku thi yagirwo ko ya muthuri na mutumia ona ciana cicokaga guka thutha-ini no ni gucoka one muthi ati muthuri ni aragia ni aramatia ngwataniro muno na mwari kuri mutumia wake ni akumirania ngoro na murio kuri nginya mutumia wake hau ni horu na kiu ni kihiko kirorete guthukana koguo iyo ni oguo ari mubango wa Ngai nake uramatia ngwataniro na mwari ri niki kingikorwo gigituma akorwo akimatia ngwataniro na mwari wake na tiwe mwari ni gukarokire aramakora niguo kuhane uguo Pastor Betty re hari maundu maingi mahanikaga wa mbere no mwaka hako hena thina gutire mundu ungimatia ngwataniro kana ungihoka mwari kuri muka hena thayo no mwaka urumwe wao ukorwo wina thina na gukire maundu maingi o maria nginya twakihutangitie hindi iyo ingi mangituma ngwataniro ikorwo itari njega wa mbere ni kwaga kwihoka mutumia na wihokeku kwaga wihokeku ni ukaga na njira nyingi na riu waga kwihoka mutumia waku wethaga handu hangi haria ungiigua hena wihokeku no korwo hihi muthuri ucio ri ni anyararite mutumia wake na wananyarara mutumia waku hau niho hakugiria maundu maria wikirire na mabata ukorwo ni uciaga kana ni waragia nake ukona nie ngwaria na ng'ania no ukorwo hihi ni wihogaga mutumia waku ugakorwo keira riu ndamwira uhoro uyu ri mutumia uyu ndingimwihokera uhoro muna na koguo ri ugakira ni tuwe for instance ni tari hari muthuri wa wendaga kuhe mutumia surprise surprise ni amukenie o rimwe amuhahure na koguo muthenya umwe magigithie agiaka nyumba nene muno na thaka andu guku gwitagwo itagwo estate ici cigiakagwo manyumba estate cia hinya itagwo gated community agithie kiaka kinyumba kithaka muno na agigiaka miaka mingi na hindi iyo no marahinyiririka kimbeca no ndarakunyira mutumia arauga ino igakorwo iri surprise akihinyiriria akirite ki na muthenya umwe akira family ni tugithie na magikingira ngari ni wacio nginya haria akimwira riu kihingo gikihingurwo muthuri akihurirwo tharuti ni andu magwitwo soldier security ni makimui muno tondu kuu niku agitindaga magithii uguo tucera twega ni guiterie mai kanyeki ni gathaka agithii agipaki ngari magikiuma akira mutumia riuka agithii akigirira kiara yukiriu ni kuburi ici ni cia mirango ino ya kiriu murango wika shwa akira mutumia surprise mutumia akirora uguo agikia maitho thiini akiona nyumba uria ithaka muno aumire hau akimurora akimwira uhoro ni wathira na akiumagara akithii akimuria atana kiumagara akimuria agikorwo no wake nyumba teno wihithite negurigwo ni maundu mangi mariko maingi muno wikaga mari thirini ni itoi and of course muthuri ucio ni akirite andu aingi muno
na kamera nĩngiakaga kĩndũ no mũtumia wake akĩmũiga nduma-inĩ na rĩu Pastor Betty ũndũ ũrĩa warĩ ũkorwo rĩ a great moment of surprise actually to surprise mũtumia the man surprised himself na it was so powerful kana warĩ ũndũ mũritũ mũno ingĩkwĩra that man has never recovered ndarĩ ahota gwĩcokereria igwa rĩu agũire tondũ mũtumia nĩ agĩthire na nĩ matiganire na mũciĩ na ndikĩũĩ gũgĩciana wagĩcokirio kĩendio maũndũ magĩthũka rĩu na njĩra nguhĩ no wega gũkĩheaga atumia surprise hii nĩ tũrĩkia na mũthenya wa kuga ũhoro wa surprise no nĩ ũkũyũ no mwaka ũkĩũragia atĩrĩrĩ hihi karũgano kau no kage gũkorwo nĩ kanyita wega mũno ũhoro wa kwĩhithĩra mũtumia waku no kũrĩ andũ aingĩ mũno marehithĩra atumia ao hihi makaga kũmehoka thĩinĩ wa bũrũri tũiguaga na ma insurance makiuga twĩna mbeca nyingĩ mũno twĩna maburoti maingĩ mũno magũrirwo nĩ athuri na atumia matimoĩ no athuri acio hihi nĩ makoretwo mera andũ angĩ no makaga kwĩra atumia ao mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda gũkwĩra mũrata waku ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa hakuhĩ mũno nĩ mũtumia waku nĩ mũthuri waku tondũ nĩ gũthiaga the other way round ona atumia mekuo marehithĩra athuri na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ rĩrĩa mũndũ ũcio akinya kũmenya atĩ kũrĩ ũndũ ũhanĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũthuri wakwa kũrĩ ũndũ ũhanĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũtumia wakwa na ndiũĩ na kũrĩ angĩ moĩ kuma mũthenya ũcio kwĩhokeka nĩ gũthiraga tondũ wĩũragia tiga ndamenya nĩ mangĩ marĩkũ ekaga nĩ itoĩ including kuhe aciari aku nginya kuhe Ngai ni wega muthuri na mutumia ti wega kuheaga mutumia surprise aiguage pastor harĩa mbere akiuga na nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa nyũmba ya Njoroge nĩ maratuheire ciringi milioni 3 ngamaka ngauga Ngai nĩ ndakiuga amen ciaheanirwo rĩ ciaumire kũ rĩu hihi mũtumia agagĩthiĩ kuga nĩ ndendirie kĩna nĩ ndaikĩirio kĩna nĩ ndarĩ na harambĩ rĩu maũndũ macio nĩ maritũ Pastor Betty na nĩ mamwe ma marĩa maratũma maũndũ makome maritũ thĩinĩ wa mĩciĩ mĩciĩ nĩ ndakwĩra na njĩra nene nĩ ndanyita ũguo kwa kũnyihia ũhoro rĩ athuri magĩrĩirwo nĩ matigane na surprise matigane na surprise ũguo mũndũ atua okorwo nĩ mũndũ atua kũnjĩkĩra ũndũ ĩ anjĩkĩre ngĩmenyaga atige kũni surprise atige kũni surprise rĩ nĩ kwenda kũrorwo mũno tondũ no surprise mũndũ na kĩndũ kĩrĩa athũire biũ na nĩkĩo nginya ũmũthĩ mohiki rĩ andũ nĩ marauga mũgatũhe handũ ha mũtũhe ikombe na mũtũhe nyũngũ rĩ andũ nĩ surprise rĩ tũhae tũbeca nĩma tondũ no ũhe mũndũ we mwena waku rĩ ũraheana ũkĩra nĩ kĩndũ kĩana gĩa surprise mũndũ no mwena wake rĩ ti ũguo mũno kũgaya example ngĩamũrwo ngĩitĩrĩrio maguta rĩ nĩ harĩ timu yakwa nyendete na ndĩrauga ndĩ na gĩtĩo kĩingĩ mũno na nĩ moĩ nĩ ndĩmendete arĩa tũcabaga nao outreach nĩ mathiĩte intaneti-inĩ Facebook na makaruta kabica ndekĩrĩte na ũhoro wa kabica kau ndakahũrĩte na thimũ harĩ mbica nene ĩrĩa njigĩte nyũmba gwakwa na kabica kau nĩ makoire magĩthiĩ magĩkarutithia gakĩhũrwo rĩngĩ na rĩu nĩ image nĩ tuge nĩ mbica rĩu ĩgũkorwo ta ya gatatũ kana ya kana kuma harĩ ĩrĩa original tondũ matiahoire original makĩmĩtwara studio na makĩmĩandĩkithia na ĩgĩkĩrwo frame na ĩkĩmarĩa tũbeca tũingĩ no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ mbica ĩyo ĩrĩ original ndĩnayo gwakwa ndĩmĩigĩte handũ na koguo rĩu ĩno rĩ ona ingĩciganania rĩ ĩno nĩ kuonania nginya ndĩroneka wega tondũ ĩno rĩu yoka no ko rĩu nĩ manjũrĩtie rĩ kĩrĩa mangĩenda rĩ tondũ rĩu mbica icio ndĩngĩrĩ nacio rĩ ingĩamerĩte kanyamũ kangĩ twĩ hamwe mũndũ nĩ athiaga kahe mũndũ surprise na ndauga ũguo arata akwa nĩ mũnjũĩ inyuothe
na ndi mwende na kiheo no ndigikeneire no rituga setting ya muthuri na mutumia no uthie kuhe mutumia surprise kana uhe muthuri surprise no ikorwo it is totally yuranitwo tathi na iguru na kuma hau ri akiage gukena uri ungigiciria no e mutumia waku umuhe surprise ugure tigiti wa kumutwara Sweden na ringi mutumia ucio ri areka mathabu no amugurire tigiti na ne 100,000 nwika mathabu ri iyo ti wengia mukenia muno ta kuigua kaundu kangi ko ni uramuritie mbeca icio ko ni agugithie holiday no arithia holiday akiingira mai ni swimming guthambira ko urungu no kurira ararira ari wishi makiri magana maya na morira mai ndaumona kuheherwo to ndinakena mwathani arogocwo kugo ni nguria athuri na atumia twiragwo muhunjia wakwa Bishop Thomas Muthee ni atwiraga undu umwe wa kumenya hari gatagati ka indo iria umenyaga family ni rathie na mbere wega kimwe gia cio ni maita maigana muiguanagira undu the number of agreements tungirora list ya maundu maria mwikaga ri ni cigana tungitik tuge uyu ni muiguanire na manama Pastor Betty maundu maria maingi muko muiguanire thiine wa kihiko macio ni magacagira na urori maria maingi ikirite ex mutaiguithanirie kaingi maundu macio matigacagira tondu thiine wa thi ya kiroho hatire na urumwe na Ngai athaga kirathimo haria hari na urumwe. Amen. Mwirori no turathie na mbere o tukimenyaga na tugikuukagwo no tugathie na mbere tukimenyaga ati kuna ati mahinda maria we uikarite ndiwe kana we hihi ni wendete surprise kana wendete kwirwo o toguo muhunjia rauga ukerwo ni ndirecirio na nona mukaiguithaniria ukamwira ni wega kana ni uru na nima undu ucio ni ndona wi mwega tondu riri mahinda no oke ona ngurire kindu gikorwo kindu kiu ringi gitirangenia no anginjira atiriri ukatuthinga go surprise tuthie andu arenduka anjire oya kiria ndirenda hindi yo ni nguigua ona ni kuigua ni utekete okorwo ni ta nyumba anjire ndirenda gugwakira nyumba niguo uga ndirenda gugwakira nyumba ni tuthie ukone kuria ndirenda gugwakira nigetha unjire kanyumba kari ore uguo riu ni uhu ni uhoro uria wama. Amen. Uguo athuri ni mwakeigua mahinda maingi ukanyitaga mutumia waku mwiroreri muthuri ukamwira ndirenda go surprise ti uthio murehere nguo ni uthie umutware nduka-ini umwire thura iria gugukenia ndihe nake mutumia agathura kiria kiramukenia ndukae guthie kumugurira athie amige haria hanga-ini kana amiki wardrobe akura umuragia ati ngwire ndakugurire ri ko tekiraga akamenya na ngoro we nie ndingikira kinyamu takiu uguo wangurire no korwo wamunyitire ukimutwara ukimwira thure indio ni mungikite atia indio ni akota kumigeria agikoga kirora kanira gwira tu hips wega kanira muruta wega riu ona ingi Pastor Betty mana twara nguo ukero mitware kuria gutwaraga ila uge ni gukora tanakora enekuo kana hihi wakindogotera kindu kia raithi wakora kiahuka gia 10 na ringi nguo umigurite goro riko guo no wega ko kwahoteka o uguo ragweta na ni wega tondu kiri mutumia gwicirio nawe mwena waku nowe no mukene muno ungiigua ni participate riu ko ni nyumba atumia kuri ure mendaga eikare na gikwira uguo mwiroreri ni ndaneka maundu maingi muno ndeika ngigeria gukenia mutumia wakwa ngacoka ngakora kiria ngubangite nikio gikeno gikagaruruka mubira ugathie ndika niyo bottom up kagaruruka no ngaigua maundu matanoka wega na hihi njikite investment ngerutaniria ngakora no undu wothe twanaiguanira nginya tukigia na mucii ni
tondu ni twahoirwo na tukaigwa ni tukugia mucii nida meciria makwa tondu mwirore ni ukurikana hindi ĩngĩ ndamwirire thiini wa mucii ni gukorwo na andu makorwo mahana ngari mweno hari mundu mumbire wake ni maguta pastor Betty wira wake akoragwo gukinya ni tuthie tuhingie ciraniro ni tutonge ni tuthereme nona ni ngode maguta gwitu no Ngai akihe mutumia Bureki anjiraga noguo no ni tweterere Ngai ni tuhoi tuigwe iguru ria rirauga nimwe ngamwe riu mutumia wakwa nyoka bire riu haha niki kingi na niguo ndirona maundu mothe Ngai ni akonfirmite akanjira hario mwiri na ni hari roho na uhoro wa mani ati no tuoneke ta tugutika bit of time no tuoneke ta tukwigucia hanini no maundu ma Ngai maticeragirwo na matihiuha kuguo akanjikira Bureki tariu ni ngurikana ni riu hindi yo tukigia na mucii nginya ni ndathiite gwetha kieya getha mabroka ma agent ngateng'era nginya o rimwe nginya kwihiri ndari guthii kuigithia deposit niguo riu tugie na kieya riu tugage ngamwira riu nari korwo riu tu na kieya ri ona ko no minyore tungirigiceria nayo no tukomage guku no yakanjira Ngai tu ni urauge ni agutuhe ni tweterere na ndigukuhitha pastor Betty hindi ria ndamwoire ngimwira ni tuthie tukone ni ndirikanaga wega muno ni tuthie tukone mucii ndiraigua tukaurore reke ngwire twanyi tukiingira kihingo-ini uguo tugithie mucii-ini ucio kwari na confirmation kuiguithika kunene muno guku ni kuo ndiramunengera guku ni kuo ndiramunengera murango ukihingurwo uguo ukaigua tukiambata stairs tuiguaga Ngai agitwira guku ni kwanyu na riria twathire tugikara thi na mwene atwirire inyui ingirai mucii kiria mukanengera deposit ni mukanengera no mucii ni wanyu ona ni ndahura thimu title deed ye gutwarwo mundu kwendaga gukugura ni inyui ndiranengera hindi yo rindi ni utiganite na ihenya hindi yo ni ndiganire Bureki gikinyirwo na riu nginya ngari ya horera riu uguo niguo guthiaga mwathani arogocwo amen ni kuri athuri makinyagwo Bureki toguo rauga no matingikinyika ungimera ate hindi ngimwiroreri ni ukuririkana ndaugire muthuri ni kiongo kia mutumia na kiongo gitari maturi kina thina kina wonje fulani na ti wonje munini muthuri no mwaka agie na uhoro wa kuigua na ungiririkana Betty tugire haria murata waku wa hakuhiri muno ri agirwo gukwe mutumia na koguo ni wagirwo kumuigua muno tondu we hakuhi nawe wakere mutumia ni akuwi tariu kiria gitumaga huwi nginya ria ndiraigua ta ngwambatia gacukari kidogo hari mutumia wakwa nyendete muno witagwo Nyox ni ati gutire mundu ikarite nani miaka mingi take ajui thiini na nja na ndi nyenda kumuhuthira ta gicicio giakwa to ni njui na manama ni ajui ni oi kuria hiukagirwo ni oi kuria horagira ni oi ugi wakwa no rimu wakwa ni aui kuguo ni ndimuheaga opportunity anjire ingira kwira muthuri wothe utaithikagiria mutumia wake ateaga kanya kanene muno ka utari wa free tondu thiaga na kuhunga na kuhoya irira no ri urakuhekirira ri ndakuwi muno kuna utaguthie kwi ndagitari nginya toy thina waku na murimu na history ya murimu waku akajia guguthondeka koguo ndukamenya kana uthondeki wake niguo gukuria athuri marario ni utari mataro ma andu matamoi mataramenya mathina mao magatiga mataro ma muteithia waku uri ungiguteithia mutumia akwa njiraga atiriri nginya riria hihi ndakihiuha muno akanjira ni ndiri hindi ngakwendera maundu moru na ndiri hindi ingithura ugaciru wa mucii uyu akanjira ni ngenda tugacire no ona ngigukinya Bureki ti guthura tondu ndirenda undu ugacire riu tondu ni akinjuiri ngagimuthikiriria ngamuthikiriria nginya ngoka thi ngahorera
tugathoma riu kuma the same script nuguo ni wingira muthuri athuri aria othe maraguthikiria athuri ao atumia ao micii mingi Pastor Betty ndirateo ni kindu kingi irateo ni athuri kwaga guthikiriria na hari kaundu ngomekire aheniria athuri ati kwareniria na mutumia kwirwo kana gutarwo ni mutumia ati ni urimu na ni guikarirwo macio ni maheni ma ngoma na tarora wone atiriri ungirora kuma kiambiria haria tugire mucukani eruma gaciara na akaigua uru muno ona ngwataniro arora Adamu arora Hawa arora Ngai akimacerera marakara macio na wiru ucio ngoma aturagia ri ona umuthi ari naguo ona mugithii hamwe mundu iriga kunjira tondu riu uhoro wa mani ati mutumia wakwa ni ithe turutaga wira nake na ndiguaga ta kwi mundu ungingenda kuruta wira nake twendagia tiles twetagwo Top Line Tile Center kuria Kiambu ni ithuĩ endia mariga tunendia njorua atairo na wira ucio ni ndikwira uria Ngai auheanie na undu wa ngwataniro mutumia kibuto kuma bengi na ningi tiga wira wakwa uria ndari naguo wa ngari tugikorwo tutari onaki na tutari nginya ngiri imwe wira ucio ugiciarwo na undu wa kunyitana mahoyo uguo na ngwataniro riu ngwendaga kuga ati tuma Pastor Betty ngwendaga kuga ati ni wega muthuri guthikiriria mutumia na haria ngwendaga kuga ati ngwataniro iyo riu mundu mwerega gutira muikaraga hamwe muceraga hamwe na kiringa itheru na nima muthiaga nginya kioro hamwe mwendanite toni twendanite muno na mundu magitira ni wamenya riria muingira ngari mukaingira mwendanite tona twi hau mutwendete ti andu othe makenaga thu ni nyingi na reke ngwire o uria mucukani acuthagiriria Adamu na Hawa keru makiara ono umuthi ndari atiga kwiru maciara ni andu ari ni family iria arona ciina ngwataniro koguo muthenya na utuko ni oragia nari ni ati ingika andu aya matigane na nikio uraigwa gukagia na accusation niguka mundu na kuuguo okay aigirire umwe wanyu kigenyo no gikondu muthuri waku kuna agikondu mutumia waku kuna ukajia kumukwira akakuhanda mbeu ndu kikiugo kia Ngai kiugaga riria andu makomire mucukani nake agiuka akihanda thawani gatagati ka ngano ndari atiga kuhanda niguo mutigane ngwataniro yanyu na muthuri kana na mutumia yehere na gakena mukiingatwo kuma mugunda wa Edeni kuria Adamu na magikirwo koguo kimunya ri githikio muini wa rebogire atiriri muitiririo maguta ndungata ici nigetha muiguage thawa muikinai niguo mwaigua mukamenya njemo ciake tondu ko kuna Adamu na Hawa ni maiguite njemo matingiacemekire ko umuthi muthikiriria na mwiroreri witu ko twahinguka maitho na matuma makiroho ukamenyaga hau kamugambo kau gokira icio ni njemo cia mucukani wao wamenya uguo nduri hindi ukareka mucukani ingire muciine waku ni uri menyaga ati iyo kau ni kamugwi gaikio ni mucukani no gakorwo wi tayari na macio ni mahoya makwa hari mwirori wa umuthi amen amen Ngai akurathime muhunjia ni undu wa gututariria wega nigetha mwiroreri witu ona ithuĩ enyewe turi guku tuthie na mbere na kumenya o kuhiga kuringana na uria Ngai witu arakienda uguo ri muthikiriria wakwa kana mwiroreri witu ri muthenya wa hwaini wa umuthi ri ndirenda nguririkanie ati kuringana na uria turathie tuonete kihiko gikoragwo gikia andu aya eri ona kihiko tigia kuna pastor kihiko tigia kuna mwana kihiko tigia kuna muthuri na mamu wanyu kihiko tigia kuna baba wanyu tondu ona mamu wanyu ri ni ari na giake na nawe ihinda ni riu ugikinya ukigimara no kigia na kihiko giaku uguo ri na njira nguhi turenda kuga atiriri kihiko ni kia mundu rume na mutumia
na kihiko ni kuiguithaniria mundurume na mutumia iguru ria guturania thiini wa muturire uturatura na twataririo wega muno ni pastor atwira atiriri no muhaka mukanyitanira uguo ni kuonania atiriri niguo ni mwatwika kihiko ni giatwika kia andu eri we na muthuru waku no mungiaga kunyitanira kihiko kiu ni giukaga gikarwara kihiko kia rwarari gikaga atia kana daimono ino iragwa atiriri shaitani okaga kuiya kuraga na gwika atia pastor na kuiya kuraga na kunuha uguo ri mahinda mari uraikara kihiko-ini giaku ni ukamenya atiriri ni kuri na daimono iroka kuiya no akuiyo hindi o yothe uikare utari muthuri ni kuri daimono yukaga kuraga no akunine no anine mucii waku o ndagika yothe uikare utari mucii na ni kuri yukaga kunuha na yo ya kunuha kuringana uria ndirona pastor ri nita mundu uria ukaga kaingirira ni tondu ni arenda kihiko kianyu kiunuhike yani gitwike kihiko gitari na kiene gitari maciaro ati kirionekaga kirio kihiko tugikiona ithui no twaingira thiini wa kihiko kiu ri ni kiunuhe hau uga pastor ni kiunuhe ugo horo wa bata muno tucoke haria kiambiriria na turore kiria giathukanirie uhoro uria wega haria mugunda-ini wa Edeni na oguo wagweta thiini ni uria yandikitwo thiini wa Johana 10 kamuhari ga 10 ati muici ndokaga ni undu wa undu ungi mwiroreri witu muici ndari hindi arioka mathaa maria agiukaga mari ma utuku ria mukomete amurehere mahua ati ma congratulations ni murathie na mbere wega aca okaga ni undu wa maundu macio pastor Betty auga okaga aiye koguo ni icia nini muno mathiaga kuiya kundu gutari kindu pastor Betty aici mathiaga kundu kwina kindu na nikio aria mena kindu family kana couple iria ina kindu iria ina wendo ikamenyaga haha muici ndakomaga agiciria uria ngiya wendo uyu muici ndakomaga tungitwino ni rumure kukubatara okwage security pastor Betty muici agie kushorera TV ici na kamera ici tondu muici ona muici uria mukigu fiu ndangibunja kundu gutari kindu koguo riria kwina wendo ri muici ugwitwo ngoma ri aturaga ethanaga na wendo ucio na nikio njugire no igire kigenyo kiundu gitari kiaiguika giuke thiini wanyu niguo mutigane muici aremo ni kuiya kana noiye na acoke orage na ihiko ni iragikuo muno tondu ni urakiona both uhiki ucio gugikua guthira kana nginya andu ene kihiko kiu magakiuragwo kana makeyuraga kana makoragana ni mathina maria mokire murimu uria na pastor Betty ukadirikania kime iki tukirorete ni ngaheana stages kana D ithano cia kihiko kuma kiambiriria othe wi uria ithiaga nginya gugatwika andu manyitanithirio na ngemi nyingi muno na ngenia magakinya iyo itagwo delight kana kikeno kiiguru muno ikarikiriria na D itagwo death ni tugathie imwe kwa imwe na ndarire na njira nene muici ugwitwo muici agiuka kuri ndu aremagwo ni gukua na icio ni onuhaga tariu agikora TV teno yohereirwo ina security ona kuri mamiguthaga makamiuraga na akauga ndikunjura na ndiguteithia ria gutiga giko koguo ni wega ithui turi kihiko-ini mwiroreri witu kiri kihiko giaku ni investment muthuri hoera kihiko giaku tiga kugaga mahoya ni ma mutumia you are the priest we niwe muthinjiri
kĩhiko kĩrĩ cianda-inĩ ciaku na mũtumia nĩwe acũthĩrĩirie mũtumia we no support akũheaga tondũ nĩ mũteithia na mũndũ oka gũgũteithia ndũmwĩraga ndũkĩmũnengeraga wĩra ũcio nĩ waku na nĩ ndirikana mũtumia wakwa nĩ anjĩraga kaingĩ wĩra nĩ waku ngamwĩra rĩu githĩ ti maũndũ mothe ũrara na kanjĩa ndũkanariganĩrwo we nĩwe mwene kĩoneki onawe mũthuri mwĩroreri we nĩwe wambĩrĩirie mũciĩ ũcio nĩkĩo wathire ũkiumagara ũgetha mũtumia ũkĩmũrehe koguo wĩra wothe wa kĩhiko kĩu ũkaririkanaga we nĩwe vision bearer nĩwe mwene kĩoneki menyagĩrĩra kĩhiko gĩaku kĩhoyagĩre tigaga kugaga mahoya nĩ mũtumia waku nĩ intercessor kĩahoe ĩyo gũkorwo ĩrĩ an added advantage akĩhoera rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ nyongerera kana bacici we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhoera kĩhiko gĩaku haleluya athuri nĩ mauge amen we nĩwe wagĩrĩirwo gũkua mĩrigo we nĩ wagĩrĩirwo kuonereria gũkorwo ũrĩ kĩonereria we nĩwe wagĩrĩirwo kũrathĩra kĩhiko gĩaku we nĩwe wagĩrĩirwo kwenda mũtumia waku mũtumia respondaga kana acokagia kĩrĩa anengerwo mwathani arogocwo mũno we nĩwe wagĩrĩirwo kwambĩrĩria ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ waku ngwatanĩro ũrũme ũrĩa tũkugaga atumia macokagia kĩrĩa manengerwo na nĩkĩo tugaga harĩ mũthuri nyendete mũno wĩtagwo James Mathenge wa Laikipia Evangelistic Team atwĩrire akĩndara itanahikania njĩrire mũciĩ wakwa ũngĩkagwa my brother Kagondu nĩ niĩ ngaũgũithia rĩu augaga ũhoro wa mũciĩ wake na ningĩ kĩnyita kiugo kĩu ngĩmenya mũciĩ wakwa ũngĩkagwa niĩ nĩ niĩ ngakorwo nduĩte itua tondũ niĩ ndĩna mandate kana nĩ niĩ Ngai ahete ũhoro wa gũkorwo ndĩ mũtwe nĩ niĩ Ngai amũrĩte koguo ona ũmũthĩ Pastor Betty ingiuga rũciũ gwĩ Sunday mũciĩ wakwa ũgakorwo wĩ mũtheru kama no kũhane ũguo gũkĩbatara tu rũciũ ngagera na gũkũ ngĩigua andũ arĩa matahonokete mageraga gũkĩbatara njoe thimũ nyanjie gũkorwo ndĩ na mũbango wa kando gũkĩbatara o kũhenia mũtumia ndĩmũhenie ngĩriganĩrwo atĩ nĩ niĩ ndĩrehenia tondũ ũguo nĩguo athuri aingĩ mareka ũkahenio ũgatwara mũtumia ũguo ũkamũtwara ũũ ũkamũhenia na nĩma thutha wa ũhoro gakĩraga mũrata waku nĩ araiganĩire bahasha no reke ngwĩre ũhoro wa mati mũtumia ũraiganĩra bahasha we nĩ ũraiganĩra bahasha koguo ihiko nyingĩ Pastor Betty ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ athuri tondũ ũmwe wao rĩ ihiko nyingĩ citingĩthira na no cihonokio gũthira mũthuri angĩrũgama na wĩhokeku angĩrũgama na uge niĩ mwambĩrĩria ndĩna Ngai wa mũciĩ ũyũ na gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũgũthira mĩciĩ ĩyo mĩingĩ no ĩrũgame athuri mangĩtua matua marumu matakweveva haleluya amen no tũthiĩte na mbere wega na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ no tũraigua ũhoro mwega na ũrĩa athuri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara no rĩu ngwenda tũikĩrie ndagĩka cigana ũna tũcokererie na tuo tũmenye atĩrĩrĩ na niĩ rĩ tondũ mũthuri nĩ akĩrũgama wega rĩ na nĩ agĩka atĩ na nĩ akĩnyonia wendo ũrĩa ũbatiĩ kuonio rĩ na nĩ akĩndwara out kũrĩa ekwendaga kũndwara rĩ haya na nĩ agĩka maũndũ na nĩ twakĩiguithanĩria rĩ na niĩ batiĩ gwĩka atĩa igũrũ rĩa maũndũ mothe rĩ na niĩ rĩ ndĩ mũtumia rĩ batiĩ gwĩka atĩa nĩgetha nake mũthuri ũyũ rĩ ũguo uga atĩrĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩ nake mũthuri nĩerwo aikare wega na akorwo nĩwe kĩongo na akorwo nĩwe kũrũgama na maũndũ ma gwake mothe na akorwo akĩigua atĩ mahinda marĩa maraiguithania na mũtumia wake ndagatuage nĩ gũikarĩrwo rĩu na ithuĩ mwena witũ rĩ tũkwenda twĩke atĩa tũgũikĩrio ndagĩka nini nĩ tũgũcoka tũcokererie nĩgetha tũmenye ũrĩa hau hangĩ hegũthiĩ na mbere Ngai akũrathime ũgĩthiĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. O muthenya wa kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku nguruka-ini nikuo mugambo wa Ngai ukoragwo, nikuo kirira kia Ngai gikoragwo bishop, nikuo horo wa Ngai ukoragwo. Koguo turingiraga kuu nguruka-ini tugathikiriria Ngai na tukaigua mugambo wa Ngai. Nio kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga. Ndikanirwo munyandu makiga biashara maigaga nginya na ngimahithite ahunjiao na mahithite nginya na ciariao tondu ciariao tiega. Tukiarĩrĩria maũndũ o marĩa matukonie ithuĩ. Ati kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wakoma na mutumia wa ithe ucio ni nyina. Mutumia wa ithe ni kuga atiriri ni step mother totiwe guciarite. Gataru-ini karia twikoraga thiini wako no wikore gataru-ini ga thina na no wikore gataru-ini ga utonga. Nacio ndereti nĩ cia mwanya. Nake Zipora akĩhiũha kũgimaria mwanake wake agicoka akihutia Musa na gakonde kau ga thakame. Musa no nĩ gũthahathahire ndagĩka ĩyo araika makĩmweherera to nĩ ahutio nĩ thakame na harĩa thakame ĩkĩgongona na nĩ athaha. Tugathoma na ngerekano. Thahu nĩ mũru mũno. Ngai ĩno ya Amoni, Ngai ya Milikono ni Ngai njũru mũno na andũ nĩ mamĩoyagĩrĩra bishop ja atiruoro ũguo ati tondũ gwĩka kĩ. Nĩ ta mũndũ wĩkaga masturbation. Just a handshake nĩ wathaha. Nĩ wathaha. Nikiona Israeli mugaga akoni no mugaga iganera. Family altars na nĩmo maroho marĩa manyitĩte ũtonga wa ngũrwe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wothe. Maya mothe na mangĩ maingĩ nĩo kiumia ciihanda thaa 2 cia utuku tabarĩra-inĩ ya ngurunga ukireherwo nĩ Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Ndũkahĩtũkwo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Imana duga Usiotwetekirie thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika Witekio tarime kosio ni muthaku no nginya wambe wikio sokio rutane Wai
igũrũ ciatuĩke kĩmuri, itho cia itho akamuguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Jesũ
kwĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete na nĩ mwega hĩndĩ ciothe ũguo nĩ tũracokia ngatho kũrĩ we nĩ tondũ no tũthiĩte o wega akĩaranagĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra maandĩko ma Ngai na tũgagĩcokia ngatho mũno kũrĩ Roho Mũtheru na kũrĩ Ngai Ithe nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania nawe tũgathiĩ na mbere gũkũnyita ũgeni mũno makĩria ũtekuma hau TV-inĩ yaku ũtekuma hau Facebook kana YouTube nigetha tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kũmenya tũrĩa atumia twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa no tũtanathiĩ mbere mũno nĩ ndona atĩrĩrĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe mũhunjia mũbatiĩ kũmenya kana athuri mabatiĩ kũmenya atĩ mahinda macio Adamu maiguire mũgambo ũkĩmeta mahinda macio riũa rĩarurire rĩ atĩ Jehova Ngai we mwenyewe ndirathoma ngona atĩrĩrĩ atĩ nake Jehova Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ wĩha wĩha ũguo rĩ nĩ ihinda nguonaga ndeyũria atĩrĩrĩ mahinda maingĩ Ngai nĩetaga arũme mahinda marĩa maũndũ mahĩtana na ũcũthĩrĩrie wone mũndũrũme Ngai ndetire mũtumia kana tiguo Ngai ndetire mũtumia no nĩotire mũndũrũme akĩmũria wĩha kuonania mahinda marĩa kĩhiko gĩaku kĩrathũka rĩ mũndũrũme nĩwe ũkoragwo acũthĩrĩirio igũrũ mũno makĩria kana tiguo hau Pastor Betty wĩkuo igana kwa igana in fact Ngai ndoririe mwĩha oririe wĩha nĩguo na ririkania mwĩroreri witũ nĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3 kamũhari ka kenda rĩ nĩho arauga aramũria wĩha ndoririe mũtumia tondũ mũndũrũme nĩwe kĩongo kuma kĩambĩrĩria mwĩroreri witũ na kũngĩhĩtana mũthuri nĩwe ũragio kĩũria o ũrĩa we ũngĩtiga ciana ciaku kĩũria ũragio ũrĩa mũkũrũ tondũ mũthuri kana ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa wahetwo responsibility Ngai responsibility amenegerete mũthuri na koguo ndangĩoririe mũteithia in fact mwene kambuni nĩwe ũragio ciũria ũngĩthiĩ kambuni wage gũtungatwo wega mwene nĩwe wagĩrĩirwo gũcokia kĩũria kĩu nĩkĩ staff wake tũreragĩrwo gũkorwo marutĩte nakuo hohoro wa mũciĩ mũthuri nĩwe na nĩkĩo Ngai oririe Adamu wĩha na gĩkiuga Adamu agĩkiuga hau akiuga nake Jehova nake
neho hau kenda nake Jehova Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ wĩha nake akiuga atĩrĩ nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku wa gũkũ mũgũnda ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga ndakĩhitha hĩndĩ ciothe nginya ũmũthĩ Ngai no roria mũthuri eko mĩciĩ ĩgĩthira aroria mũthuri wĩko nĩkũ ũrĩ nake agakĩheana itũmi ndĩ njaga harĩ maũndũ mathire ũru na rĩu nĩ gũkĩhitha ngĩhithĩte na athuri nginya ũmũthĩ Pastor Betty no marehitha nĩ maracoka thutha wa hema nĩ maracoka na thutha makehitha makaheana itũmi mũtumia ũyũ nĩwe wangire na koguo nĩkĩo ndagĩhanire ũguo ndathire njohi-inĩ nĩkĩo ndathire ndawa-inĩ cia kũrebia kũu nĩkuo ndĩhithĩte ngĩgeria gwetha macoya ma kũkava thoni ciakwa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩaga mũthuri gĩthoni ta mwana kũingatwo cukuru gũtarũkĩrwo family gũkorwo etarũkangĩte no responsibility ũrĩa ngwĩrire Pastor Betty nene mũno yambagĩria na athuri na nĩkĩo ndĩrakena ta rĩu ũmũthĩ ona ndĩ program ĩno ndĩrona mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani arahonokire harĩa Kangoya Kĩmani atũrĩte anyuĩte mĩaka 3 na makĩria anyuaga canga anyuaga thigara arĩaga mĩgũka na nĩ arahonokire nĩ ngwĩraga nĩ ndĩ kaũndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa andũ manjerera rĩu ũkire kũnyenderia matunda ngĩmwĩra Jesũ no amũhonokie na mũninĩre nyota na rĩu ngĩkwĩra Kĩmani tondũ arĩ na kĩnyamũ imbĩte gũkũ nĩ kũrĩa mũgũka ahanaga mbũri na nungaga ũru ũmũthĩ Kĩmani nĩ mwanake mũnyoroku mũno na mũthaka mũno Ngai nĩ amũcokereirie athũkũmaga endagia matunda nĩ orũragia no ngĩmũrora rĩu nĩ njamba ya bata mũno tondũ nĩ acokereirwo nĩ ũmũndũ wake na mũtwe wake rĩu nĩwe kĩongo rĩu ndĩrathire kwao ndĩracera ithe wa nyoka ndĩrakena mũno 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 ndona ũrĩa mũciĩ ũcio ũgarũrũkĩte nĩ atigĩte njohi mũtumia arauga njohi ya mũico na thigara ya mũico yarĩ rĩrĩa warĩ gũkũ wa mũhoera rĩu ndĩracinyua rĩngĩ na nĩ mũthuri kanitha-inĩ gwitũ kũrĩa Word of Faith Ngai akũrathime Kĩmani twenda kuga atĩa atĩ Ngai ũmũthĩ nĩ aretha athuri nĩ aramera njokererai ũkai ndĩmũnine thoni ũkai humbĩre thoni cianyu njohi ndĩngĩhumbĩra thigara ndawa ona arata matingĩhumbĩra thoni cia mũthuri thoni cia mũthuri ihumbĩragwo nĩ Ngai ũrĩa wamũmbire na nĩkĩo Ngai harĩa mũgũnda wa Edeni amahumbire karũa hakĩgĩa na sacrifice hakĩgĩa na kĩndũ gĩgũkua na thakame gũitĩka ũguo nĩguo Jesũ Kristo ekire Ngai witũ mũthĩ nĩ arahumbĩra thoni citũ na ũndũ wa ũhonokio tondũ Jesũ nĩ okire mwathani arogocwo Pastor Betty nĩ wĩmenya nĩ nyendete kũhunjia mũno mũno ona mũthĩ harĩ mũithĩramu wahonoka na amũkĩra mwathani ere oka ofici yakwa na twahoya na Ngai arorathima Rashid tondũ nĩ agũmwĩka maũndũ mega rĩu athuri rĩ ĩtĩkĩrai gũka kwĩ Ngai no mũrethwo mũthĩ na Ngai ndakũmũtigĩra nginya mũriuga ĩndĩ haha twĩ submit nĩguo tũgĩe na restoration nĩ warika tukiuga ũhoro wa gũcokerio nĩ gũcoka kwĩ Ngai gũcoka harĩ plan ya Ngai kuma kĩambĩrĩria kũiyũria atĩ nito nĩ wanyũmbire no kĩnjindua mũtwe rĩ what are your expectation nĩkĩ ũrenda kuma kũrĩ niĩ mwathani arogocwo na Pastor Betty nĩ ndĩrona otũgĩthiaga na mbere itanaingĩra gacunjĩ keho twĩneroreri marĩ very passionate maratũthikĩrĩria mũno na nĩ marandĩka nginya message mwena wa YouTube na tatiga nyone ndĩrona hena message kia mũthuri gũkorwo mũciĩ ũkĩrũgama hena percentage nene mũno tondũ angĩkorwo kiugo nĩ gĩa kũhe responsibility nene mũno ya gwĩtwo head kana mũtwe wa mũtumia rĩ kiugo kiugaga to him much is given much is expected o ũrĩa ũhetwo maũndũ manene rĩ na mũno ũguo nawe wĩrĩgĩrĩirwo kũheana kana kũruta maũndũ manene
na nikio mucio gikagwa ri nikio njugaga kaingi muthuri ni akoragwo akiblame very big percentage gicunji kine kire itakwenda kuga kana ni 50 kana ni 80 no gicunji gikirite nuthu niguo kihuko kigwere ugatwiria muthuri ni agite gukorwo ari kiongo no mweno yuge Pastor Betty mutumia nake ri ona ari muteithia ri onake ni ari portion yake kana handu hake hari agiro ithenya riake ria kurugama niguo kihiko kirugame na tugucoka thiini wa Efeso ni kiugo kiuikaine muno Efeso ni 5 na muhari wake ni wa 22 ikauga inyui atumia ona no uthome athikagira athuri anyu inyui ene o ta uria mungiathikira mwathani arogocwo gwathika Pastor Betty ri kwi maundu maingi na githungu ri tukugate be submissive submissive gwathika gikuyu kio ni kihinja hinju tondu gitiraruta undu ucio tondu gwathika riu no amenya ni obedience no submission ikirite obedience twi hamwe go muthikiriria na mwiroreri witu ciugo ici ni ndiku muno Biblia irauga submit no nakio gikuyu kiuga gwathika gwathika ni obedience na githungu gwathika kwi haraya muno withi muno ungiringithania na gwi submit kana kweneana totally Pastor Betty ingikwira negera gikombe giki mai mayari no moyo unengere that is obedience ku ni gwathika ingigwita nikena njuge wina shughuli ciaku kana maundu mari oreka gwite gwire Pastor Betty ndehera gikombe kiu kia mai we ni wathika iyo ni level ya gwathika no ingikwira Pastor Betty ndehera gikombe giki mai macio undehere ucoke uge atiriri ndi haha uikarere within higwetage na ku ucokete na kuria uma riu ukorwo uri within na unjurie ni ati ungi hi hari undu ungienda gwikire muthuri wakwa iyo riu niyo level ya submission submission ni kuga riu ni ndeneana kuri we na ni ndihaririirie gwika nginya undu uri ungi urenda ri ndi haha mwathani arogocwo amen uria twerirwo twirute na mutumia gwitwo Sara ucio niwe a true definition kana niwe ungi thathaura we submit kana kweneana ni kuga atia mwiroreri witu mutumia we wina ithenya ria gwaka mucie waku na uhoro kana na undu wa gusubmit kweneana kuri atumia na ngwari handi na wendo na gitio kinene matoi submission ni kuga atia na hau niho thina urokira muingi muno tondu kiugo giki gigwitwo submission kana kwiheana ri kuri thiini wakio ni kuri na gitio koguo part kana kimwe kia submission kana kweneana ni gitio rikengwire Pastor Betty de muthuri gutiri kindu muthuri wothe munini mukuru guka mukurino wa kiremba kuri iremba cia yellow cia green cia white ari muruti wa wira wa mugunda ari mwarimu ari muthikavu ari muhuri wa biashara ari muthamaki gutiri kindu kia bata kuri muthuri ta gitio na nikio muthuri angiaga gitio kuria akirigegirira muno na ni mucii kuma kwi mutumia wake aguthie ta thwariga inyotete igetha ithima cia mai ithima cia mai cia muthuri ni gitio na mwiroreri wakwa angikorwo wewe mutumia na nduheaga muthuri waku gitio kiu ni kiambiriria na kiu ni kionereria na kiu ni kimwe gia gitumi kiria wagaga kuona muthuri waku tondu muthuri akiaga gitio
nĩ gũthiĩ athiaga gwetha gĩtĩo o ũrĩa tuga ta thwari gĩgĩthiĩ gwetha ithima inyotu gĩtĩo na gĩtĩo nĩ part ririkana ndauga submission to ndĩraga kiugo kĩega rĩ nĩ ta keki to mũtu mũtheri nĩ rĩ indo ingĩ nyingĩ no component kana kimwe kĩingĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ harĩ keki nĩ gwĩtwo keki rĩ keki ndĩkĩrĩ cukari atwambagĩra nĩ rĩ mũtu nĩ rĩ cukari nĩ rĩ ndimũ nĩ iragĩkĩrwo thikũ ici nĩ rĩ kĩngĩ vanilla ndĩkĩongagĩrwo tũmaũndũ tũingĩ no ndũkaigua ndũkona keki irehetwo no nĩ cukari mũtheri kĩrĩa kĩngĩ gĩkoragwo nĩ mũtu na ko ndaringithania submission kana kwĩneana kwa mũtumia na keki ingiuga gĩtĩo nĩguo mũtu to nĩguo kĩo kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩingĩ gatagatĩ-inĩ ka indo iria ingĩ ciothe koguo rĩ harĩ gĩtĩo harĩ keki-inĩ ĩno ya submission rĩ hena kĩndũ gĩtagwo humility nĩ kwĩnyihia mũtumia nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyihia kwĩnyihia Pastor Betty ti ũrimũ reke ngĩgũthekie na ngũteithie atĩ mũtumia wanamenya hitho ya kwĩnyihia rĩu nĩrĩo itharaita rĩrĩa ona mũthuri wothe ona ũrĩa mũrũrũ atĩa ta Hitler arĩ kũingĩra na ũrũme no huria ndaka wake mũtumia enyihia akoragwo atũmaga mũthuri ũcio ahwe nĩ ruona iria rĩũmbũkĩte rĩgĩitĩkĩra ũgathima mwaki ndanyiha rĩu wanyiha humility ĩtũmaga kũhwa rĩkwendaga kũmbũka rĩkahwa na nĩkĩo harĩ ũhoro wa kwĩnyihia he maũndũ maingĩ atĩ mũtumia nĩtuge ta rĩu tuge kaũndũ ka nĩ kwagĩa na ngucanio mũthuri nĩoka nĩ mũrakaru ona nĩ ahana ta kũmwagĩra gĩtĩo mũtumia wa mbere gĩtĩo nĩoĩ gũthiĩ atĩa kana gũthiĩ atĩa ndingĩũkĩrĩra mũthuri ũyũ tũtingĩrũa nake nĩ ndĩmũtĩte nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ koguo rĩ ndakĩnyihia kuma hau rĩ ũndũ ũngĩ rĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ndarĩ hĩndĩ akonania ũrĩa mũthuri ahĩtĩtie ĩkũhũrana na ũndũ ũcio gwĩtagwo invalidation mũno makĩria mbere ya andũ no mwĩke ũguo hihi mwĩna kũu bedroom-inĩ no ũgerie kũmwĩra aca hau no ahĩtia na kĩ no ũngĩkenda kũnina mũthuri waku hinya ta mũrute nguo mbere ya andũ ta mũconorithie tonania ũguo arauga rĩ tiguo ũcio nĩ ũri mwaria mbere ya andũ tondũ kĩndũ kĩmwe nyendeire mũtumia wakwa akwaria ma nĩguo nĩ ma na ti kũmũgana no ngũkĩmũgana ona kũmũgana no ũmũgane tondũ nĩguo atari ngĩũria mwendwa wakwa twĩ university kũrĩa Nairobi rĩ twathiĩ CUs na tũgathiĩ kĩndũ gĩgĩtagwo retreat niĩ nĩ ndonaga gĩtĩo kĩrĩa kĩna mũtumia wakwa nginya twacemania na nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe tondũ ndakĩmũtigire university na ngĩgĩthiĩ na kũu na nja ũrĩa mũndũ akiumaga mbere ndaumire mwaka ũmwe mbere na ndathiĩ ngĩanjia kũhũrana na maica na marĩ momũ o ũrĩa nginya ũmũthĩ makĩũmaga na nĩ ngũririkana ngĩthiĩ kũmũcerera thukuru na rĩu ndũngĩgĩthiĩ moko matheri o kũu university ngĩthiĩ kũmũcerera rĩu already nĩ ndĩmwarĩirie biũ na nĩ ndĩrona nĩ aroka wega biũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ akũnjĩtĩkĩra no ngũririkana mũirĩtu ũmwe waragia ciugo igatheca ngoro mũno na rĩmwe nguĩte gakũkũ na chips ndagũrĩte harĩa Moi Avenue ngĩnengera mũtumia tondũ maikaraga nake akĩũria rĩu tondũ no ngũkũragũra rĩ nĩwonire wĩra nĩ mawĩra marĩkũ ũrutaga niĩ ngĩconoka ma ndaririkanaga kũgũ karĩ ga gũkomba na nĩ anyanĩka mbere ya andũ mbere ya ũrĩa nyendete mũno arĩ mũrata wa mũtumia na nĩ oĩ kana nĩ ũkoragwo wĩra kana ndũrĩ rĩu kũrĩ andũ mendaga gũgũtheca ngoro na kũrĩ andũ makũragia kĩũndũ
o niguo tondu ni moyanja ni gukwanika na koguo bei yaku bonga points ciaku ni iguika ikuru no kairitu gaka gakwa nyendete gagwitwo Nyukabi mwenda wakwa ndari anjuria njira undu ngaconoka kana ngaigua ndithi mbere ya andu we mwiroreri wakwa mutumia mwendwa wimenyerere gugaconorithia muthuri waku no ngikaria undu rekia yange othe ndukana tukorwo niwe uramatheca cindano ya kuona urimu uri thiini wa muthuri waku tona mutumia wa mundu gwitwo atia uyu wa Bible wa Daudi uyu wari kirimo ritwa ria kirugite urimu etagwo muthuri wa Abigail ndigiriganira tondu Abigail reka kiri kairitu gakwa Abigail wa jikoni maitu ucio ni ukuona amenya muthuri we niaka urimu ri athire na ihenya na akimuhumbira thoni mbere ya Daudi no nducio niguo wagiririe anino riu nawe mutumia ri ndukanarute muthuri waku nguo kana kumuconorithia mbere ya andu kwinyihia kana kure twitire submission ri kindu kingi kekio ya submission ri ni gu trust your husband mutrust mwitikie no amenya kuri atumia aritu kwi mutumia ndari muthuri ndari undu angiuga ona ndetikitie kuri undu muthuri angika kana angiciria niguo mwiroreri wakwa na mwiroreri witu wa Theophilus no wamenya na mundu mugi augire nginya tha thuku ikoragwo ikiuga maita meri o muthenya iria thuku nginya iria thuku ni akinyaga handu ikaria maita mana meri igacoka igathuka ikoragirwo hau yo ndiumaga okay oria rathie githiungukaga igata haria yakomeire ri ungirwa gikoina tumiri tuothe ri ako yakomeire thinashara kamiri ri thinashara kamiri ako hau niho yakomeire ithiurukagwo ni tha njega no riria ciauga ni thinashara kamiri imako ikoragirwo ri thinashara kamiri cia hwaini igicoka igiuka cia kiroko ikauga ni thinashara kamiri koguo ri theyo ri wana tukige rimwe ri hari mathaa 24 ri ni koragwo ri correct nao muthuri waku ri ona ngikorwo akigite akohari na njari hari ukaundu kamwe kega ekaga tutaririe kuhana nja ku ni gukiga ugakirukia uria nginya kirimu ni gikuga uyu ni mukivu koguo muthuri ucio waku kana mutumia waku nari muru kwi hindi akoragwo ari mwega tigaga kuona o uru igana kwa igana muthuri ari horo wa ciana we ona ndumenyaga ari horo wa ciana ari horo wa ciana we horo wa ciana ku ari horo wa ciana we nginya nduri wendia nginya gitunguru ri urari no urugame ukara akaurungu riu witaka muthuri no urugame kuria we ungirite na mufuto riu muthuri ucio ri akama nduri undu ungi trust akwira horo wa investment ukawari ungiura na gathi ona kuri ungi ona kuri ungi woririe mutumia wake atiriri muthuri wake atiriri akimuria akimwira riu ri ndenda gukuria atiriri tondu nyumba ino ndukirehaga muturi ndurehaga ri nduthomithagia ciana ri na wikiraga mubuto ri ndukinengera mubuto rucio ri nawe ngunethikati utigwo nyumba nie nyumagare ndina mubuto nawe utigwo nyumba wina thika nona riu hau naho ri mutumia akagao mutumia akagao ugi na nikio urona atiriri mutumia o tucokire utaharia hangi erirwo niwe wikaga atia hau akamomo akamomora tondu wa mbere ri twambe twarie mamwiroreri ri hau ni acinurana
kwira muthuri ekire thikati na ekire mubuto tondu ndakirehaga kiria ri kuheana ni Ngai uheanaga na ni Ngai urathimanaga ni horo wa ma na no arathime muthuri na no arathime mutumia muthuri akorwo atari no ni ngwendaga turie kiuria giki kimwe njurie atiriri nigetha gitio giki kia muthuri kiageri niguo nierwo maundu macio mothe macio wauga muthuri tutukanie na maya ndauga ndurehaga mutu ndurehaga gya kuria ndurehaga gya kunyua uguo batie wikire thikati uhe mubuto nie nyumagare na nigetha gitio giki kiageri kia mutumia uyu ri na nigetha kwenyihia guku tondu ni mande waigua mutumia ubatie kwenyihia no micini mingi ni uthia ugakorera atiriri atumia tutirenyihia ni twagite kwenyihia na nigetha twage kwenyihia ri niki gikoragwo giciaritwo ha gatagati nigetha mutumia akorwo ndarenyihia niki tondu riu haria ha muthuri ri ni tuonire na watwira atiriri ihetia inene muno ona mucio kigwa ni muthuri akoragwo participated anyite atia oete kanya anyitite kanya kau ga guthukia nona i kana gakwaga gukorwo ikiongo thini wa nyumba yake haya naho hatukona atiriri haha nigetha mutumia uyu wage gwathikari niki gikorwo ki haria gatagati-ini tondu mutumia ni waigua nyambe njurie atiriri mandiko marauga atiriri nie anyende niguo anyende na nie njathike uguo ha gatagati-ini hakwaga nie gwathikari niki gikoretwo kiagite na ni ndacokia nja ngona atiriri uguo ni hakoragwo hagite wendo akaga kunyenda na nie ngaga gwathika uguo ri ungitara atumia atia tondu mundu uria ni arega kumwenda ri niguo ni nguhota gwathika riu kiu ni kiuria kiega Pastor Betty na mwirore ni diretikia ati no rathi na mbere na guteithika thini wa program ino ina cama muno ona ithui tuthiago tukiuhagira tondu roho wa Ngai ni aracira gatagati-ini gaitu na nditikia ni aragukinyira uhoro wa gwathika na kwendana ingirigithania na uria baithikiri koragwo na matanga the pedals hari pedo ya riria pedo ino irithi ino yukaga iguru na ithiaga ino ikambata ino igaikuruka ino ikambata igaikuruka na hau niho ciacocerwo ri muithikiri uthiaga na mbere twi hamwe Pastor Betty twi hamwe fiu nayo kindu gigwitwo mundu agithire no na kuguru kumwe gutiga gwathie ithiaga no mwaka cithie cigicenjanagia cigithiaga mbere niguo mundu athie na mbere ngucokie o haria tukuroraga keki ino tumitire wathiki kana submission keki ino mutumia ni wagirwo kumisavu na amisavu wendo ni automatic wa submit na ndakwira muthuri angiaga keki ino ya submission kana ya wathiki tukiuthire kiugo kiu gia Gikuyu na ko ni ndeigua kino heju muingire athiaga kumetha na nikio wanaigua muthuri aratiga nyarari muiritu muthaka ta mwendo uria wako gwitwo Nyox agathi hari kairitu kairu gatari gathomu agatiga mundu wina mathomu wina degree wina kiwira kinene administrator manager CEO Eastern Central Africa na kungi akagira kairitu kari hau uguo we na ni professor nake kairitu standard 3 graduate na direuga nao ti andu no andu afata ni kuri atumia afata muno no niki aretha ni aretha keki ino itagwo submissiveness
kwinyihia tuga horo wa atumia ri ni ukuna mutumia maita maingi remember ririkana Pastor Betty no age hihi go submit once in a while o rimwe na tuga na githungu one swallow does not make a summer ati swallow ni gathungururu kuria mabururi manaja niguo kumenyeke ati ni kroko rugariri gututhungururu tuonekaga tuingi muno tugicera tugikenerera urugari uri oroka kangioneka kamwe kwiragwo kaoneka kamwe tigo kiuga ati ni hindi ya rio kana hindi ya uruga koguo no gukinya tondu mutumia nake no mundu ri gukinye handu akiage muthenya umwe kana iri kwaga gwathika no cio ndangikiurio no gucoka raini no kugituika na undu tari wa gutigithiria mutumia ni aragira muthuri gitio ri ni aramunyarara ri ni aramuconorithia kuri andu ri muthuri ucio nake githima giake kia wendo githiaga gikihuaga na gikahua kinya gigathira gikoma gigakaragashuka na gigatukanga koguo niguo we ukenere wendo uria wa muthuri ri no muhaka ugie na gitio umwenyihirie umuteithie na nitugucoka tuone kuringana uria Ngai ari tuteithia tugithi na mbere na program turore mutumia uyu Biblia yugaga mutumia ngatha tondu ungatha uyu niguo muthuri akoragwo agietha ugakora mutumia na nigweta nginya ya mahonokeirio athuri yao taru uguo nyina wa Nyokavi murata ucio gukwiraga uranyuaga na thikiri haha wega muno ni wega ri kurora muthuri ucio muhonoku makiria kuri nginya uri ramuroraga ri arari mburiri to ni gukinyaga handu atumia aria mena athuri aria honoku mega maihuritio na roho agithaka norwo ni muthuri wake tondu ugaga uyu ndari na thina uyu ni ahonokire ni akurirwo ni arivarivirwo na no wega gwikwo uguo mutumia norwo ni muthuri norwo ni mutumia ona kere no guthii uguo tondu ni muhonoku ene ugakorwo nginya ndungimutwara nginya kahua gacai tondu uyu ni muhonoku na ndendaga maundu mathi eteire ngumbuka nyume jikare riera-ini koguo ndari hindi agakena ndukamuhe kanyamu ugakora kuri athuri ahonoku na nginya mutumia agithie handu ndangimuhe ona ndururu ati niguo ndagatonge niguo ndagathie ati gwiteithia mutumia onage nginya gathonda ga 10 kana ga kivau thonda ni ciageire goro nginya tucugu nginya thuti ya tropical na muthuri ni songo ni gitonga no ndangimurekereria onaki no reke nyambe njari cia mutumia mutumia uyu ri ugakora ni uria nyararite muthuri ri atugagiria athuri angi na ni njiraga athuri atumia tiga gutinda ukigana muhunjia wanyu mbere ya muthuri waku pastor witu iyo ndungata pastor Kagodu ahoyagira we ndukanyararithie kwi muthuri na athuri nikio marathura nginya kanitha tondu wathie ugaga uria bishop akutharagirwo ni Ngai uria agarurukite agorurite muturire waku ukandika encyclopedia ya mawega ma bishop waku na pastor no na muthuri uria wakuhikiria agikuruta ngorio ndito wikairitu hinju utariritwa ucio watumire utuike mathakanisa ucio watumire wendeke onegirwo giti kinene ucio na ndoragia ciake ngo ona ugaga kuhitukirira ona nginegirwo ma conference watambura okagwa ni ngwira Ngai ni wega ni ndungata ya Ngai no athuri gaku kari na kuria ona kanengerwo ndungigatambura ukaria na rigo cio ni aria honi kuri aria angi uthia kuheana ng'ano kwi muthuri waku na nginya ndathiega kanitha ni muthuri wa kanuthu ukaganurukia hujia muka gwaku kamarugira matumbi kwanza na ikombe iria nginya muthuri ikombe warire merry go round muthuri andoi ni kuri ikombe ta icio acio naga gwaku muthuri wa kanitha kana pastor wa nyoka nirionaga kai kwagiri ikombe njega atia tondu yo muheaga na gakombe karia gacariku ga kauru na ngirathi ri itari mucuri icio nicio hea muthuri waku riu muthuri ucio agathii na mbere na kuraihiririo honokio no ko wa muoya
umutie no mwende akorwo niwe ithu tugire ngwataniro ria nene muno ona ti yaku na muhunje na ti yaku na aciari aku ona ti yaku na ciana ciaku ona ko nireka wega na ni ndongu tiga kugana ni ugutuma nginya muthuri arume kimwana kiu gikuru kindu giothe kwanza urauga mbere ya andu wero kai wina gakuo ga smart ati gaka ndirareheirwo ni Kamau wakwa Kamau erutanagiria araugire njigirwo rugirigi ndio kwanza na rigi muthenda na ririkano riu muthiaga kingurika ukona ko ni gacai kauma hau agagatigania nuthu na agathi gwetha gikombe we ni urate muthuri waku tateiria muthuri waku ona ri uria atahana ndeigwe andu mangi ucio ndari uria ahana ona he Pastor Betty mundu wakorirwo kanitha hoete aumitwo ni roho muno akihoya akira Ngai we Ngai he mundu ria mundu uria augire mundu makire nikiwe urahoya tondu aria matari andu makihoya wena ni uri muthuri akiuga Ngai he mundu tondu uria ndinake titandi na mundu ni mundu hatiri muthuri ucio agikone ugite mahoya macio aigwe aria angi makihoya na yo rauga mundu uria ndinake hatiri muthuri ucio ni orwo ni hinya atumia akoni tukwenda ithima cia wendo itheruke ringi athuri ni tuwi kwenda na twendaga haria turamenya ku invest haria turamenya ni tukugia na result tuti investaga uguo tu investaga haria turamenya haha maciaro maho ni hega nikio koraga nyoksi wakwa ndimutwarite ga saruni ndimwe njigua kiria nguriha ngainaina no to ndiramenya ni ndirahandaga tiri-ini kanoru because ndina thina riu ri nawe muthuri ri ta invest nawe mutumia ri itikira gukorwo uri tiri munoru niguo handike muthuri ndangithie kuhanda iguru ria runyanjara ni uri umungathagiria ukoma tatothi ta cuma ici ndiraigua citagwo ya ndoci umite urakarite na ni nginya mbere ya andu ndangikwira umuikakagia uguo nginya ukamwiraga we nduri undu unginjira nduri undu hana riu muthuri ucio nama ona kubangite nginya gwika maundu ma bata muthuri akahoha riu ri Pastor Betty kai tutangitara atumia ati nawe ga percent hega cibao gaku gagwaka muci na mundu ucio wanengerirwo angiko kwanza wina muthuri uikaragira gitiugwa ageterera umutungate we unengeretwo thi yothe we ni kwendeka wendekete mbere ya maitho ma Ngai sokera hau ate uikaragira uingiraga nyumba we muthuri kana we mutumia ukona muthuri ni aingira na ikarira giti agwetereire uguo ni gukwira riu oya mamlaka ujathe ndatinda ngiathana na kuria riu niwe nawe oya muthigi waku wotongoria thiini wa mucii ujathe wanjira ndikaigire haha ndina irandu ni guciruta tondu ni uratha riu muthuri nake mugiri ni aheaga mutumia freedom of opinion na thutha wa mutumia gukuona na kumenya ati ni muthikagiriria ri ndakorwo wena thina pastor ni agiaga na thayo nginya wa gukwira undu muna ndaiguaga ari yari rungu rwa metha tondu gukiria athuri mendaga ona haria ngugwetaga ri kuria athuri mateaga andu athomu na andu mena hinya na andu mena mbia tondu arenda riu ningi kairitu ariraga arikumaga kaugaga yesa gagakorwo ni tagakombo no muthuri mugi aempower mutumia amuheaga hinya undu ati mutumia ucio ri no auge na mwire maundu nginya maundu maugi munene na no amuteithie kuonia mwitikagia hata atakutuma mutumia ucio iguage guoya njiguaga uru ndona mutumia witigirite muthuri wake muno tu ugitigira muthuri ri muthuri umwitigire we na kana gaku ri mumu approachaga the same na ha nginya njariria hunjia ugigekora ati andu aria uratongoria nginya athuria kanitha makuonaga makainaina ou undu mutumia wiho wa ndini ta kugweta guka wa ngwari ahuraga athuri makofi kuguo mamuonaga matengeraga muhonoki no wa githomo githukanu matengeraga mainainago magoka makamuturiria maru
athuri tiga atumia na makanduraga he uri utari wona ni uri gugu wone ri agikorwo we mutumia muthuri kana we mutumia ni witigagite muthuri waku muno ri we muthuri wagiro gucoka maruini tondu mutumia aku ndagiro gugwitigira mutumia aku niagiro nginya gukuoya agagutwara keherinĩ agakwaria kwira hau turagira ti hega mutumia aku niagiro gukwira mwendo wakwa wiha ukanigwetereire no kamuigua tondu nake ri ni muhete kindu twitaga empowerment ona ni umwiraga ono gikona ngithie uru ri ni nguhete rutha unjire no kuri hare tukuga kuri utangirwo tondu ero akuna ni kuirwo mutumia waku no agirwo kumuhe rutha rwa kuga nginya no not yes every time ona kiri akina meciria make na ona kiri akina na ngoro ya mushushio wanyu ko waka koguo sometimes she'll tell you frankly ni na gitio na kugihoteka ni na gitio giothe ithe wa Kanyabu reke tutige gwika uguo niguo reke tutige guthie kuu nawe umuthikiririe kuu ni gwaka mucii na uhoro ucio twakiuga akorwo ni no rakiuga kiuge no na gitio ndukauge no ya githuri na ya kunyarara na ya kuhuthia nduri undu hana muthuri auga gutiguthio Mombatha no to nawe ukiri na sheki ri ukauga riu ndakiuga atiriri Mombatha ni rathio na itikia kana orege ni ndihite kuri muthuri agacoka cuba gitina akanyiha na agakiuga nginya Mombatha iyo githie niguo nima no ugicoka ugakora mundu ungi Ngai arotuteithia Ngai atuiguire tha amen na tuteithie muno makiria nie muno makiria ndirarugama ngera ni matumia tondu ni mwakeigua urerwo ugathika hindi ciothe wona werwo wathike tondu twerwo ni pastor twerwo mahinda mari urathika nake muthuri ucio ni agũaga no ni ngwenda muno makiria tondu mathaa maitu ni mathira ndirona ni thaa 4 itigitie ndagika 1 pastor uguo no twagikorwo na ihinda riega na ihinda ria kirathimo uguo mwiroreri witu ri tugagicokeria Ngai witu ngatho ni undu waku we wakorwo wi hamwe na ithui thiini wa mugunda wa Edeni na tukakwira hindi ciothe tondu ni tui Ngai ndatiagira andu mauthi na Ngai ni endete mucii na Ngai ni endete athuri na nikio rona haha oririe Adamu wiku tondu nioi we amumbire na ki na muhuanire wake uguo ndirenda gukwira atiriri muthuri wi hau wiguage ukenete ni tondu wi muhuanire wa Ngai no naguo muhuanire wa Ngai ri otoria he kahinda our reverend ahunjagia kauga atiriri muhuanire wa Ngai ndurumanaga muhuanire wa Ngai ni wendanaga muhuanire wa Ngai nduripaga ciana muhianire wa Ngai we muhianire wa Ngai wina maundu maingi muno mega uguo tondu we muhuanire wa Ngai we muthuri ri nawe ambiriria kumanagia no muthi gwika maundu mega thiini wa nyumba yaku iyo Ngai akuhete uguo ri muthenya wa Saturday ri tugiuka gucemania pastor ri ni tukarora muno makiria ni gukoragwo mahinda maingi ni kuri mundu urathimagwo mutumia kana mundu akarathimwe muthuri haha gatagate wa kurathimwo ri hakaga itio ni tukarora gitio kiu giukaga kwaga niki nigetha muthuri uyu akorwo ni aragira mutumia gitio kana mutumia akorwo niwe murathimia akagira muthuri gitio kiaga kaniki uguo niguo tugoka kurora muthenya wa Saturday unyite hau wega niguo tugoka kurora muthenya wa Saturday tuteithitio ni Ngai we mwenyewe ni agatuteithia kuhitukira maandiko make tumenye niki kingiraga hau gatagate-ini ngakiona mathaa maitu ni mathira ngetwo Pastor Betty na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu waku mwiroreri na ni ndirakena ni kumenya ati mucii ucio waku Ngai ni ekugarura autue kiria we endete ni undu wa hinya no hoti wa ritwa riake handu-ini ha kamera ngona ni Naftali
na handu-inĩ ha producer witũ ngona nĩ Kush. Ũguo Ngai wa muoyo aromeka maũndũ mega na marathime. Twĩ gũkũ gwa Theophilus TV, twĩ thĩ wa rungu rwa our bishop, niwe Bishop John Githire, na twĩ thĩ wa our reverend, niwe Reverend Rachel Wakuria, na nĩ matũkenagia ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka nĩgetha twaranirie hamwe na inyuĩ tumenye nĩkĩ kĩngĩhonia mĩciĩ itũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhonia. Kĩrĩa kĩngĩhonia mĩciĩ itũ no maandĩko maya ma Ngai, na ngakĩhe ndungata ya Ngai nĩgetha ĩmuhĩre ũhoro ĩmwĩre maũndũ merĩ matatũ o tũgĩthiaga na mbere nĩgetha tũkwĩtwĩrane kwa hĩri. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, thengiũ Pastor Betty. Nyambe njuge mũhera kũrĩ mwendwa wakwa wa goro wĩtagwo Paris Nyokabi wa Kĩigana Njoroge. Mũthĩ nĩ magũthiĩte kũndũ gũcokia ngatho mwena wa Nyeri, na magĩa na ũhoro wa gũthũkĩrwo nĩ ngari macererwo, koguo mathaa macio ndanahota gũka, no ngacua mwĩroreri Ngai atũkinyanĩria kiumia gĩkĩ tũrorete nĩtũgakorwo hamwe nake. Amen. Njokie ngatho na mũno mũno makĩria harĩ mwĩroreri wothe watwĩrorera kuma kũndũ guothe, mĩena yothe ya bũrũri na mĩena yothe ya thĩ. Ngai witũ atũre akũmenyerie na gwĩkĩte wega. Njoke ngũririkani arĩa maikaraga mwena wa Kiambu na kũngĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩendia tiles twĩtagwo Topline Tiles Kiambu. Angĩkorwo nĩ ũrarĩkia nyũmba Betty, mũthenya ũmwe tũrĩũka haha marute mawĩra mũrĩa Ngai ekaga, na ũyũ nĩ ũgoci ti kũrĩ niĩ ndĩrĩ ũndũ ũhana, niĩ no kĩndũ kĩa Ngai. Arĩa marĩ kĩhiko-inĩ na arĩa mareriria kũingĩra kĩhiko-inĩ, harĩ ndĩmarĩkĩrie na kaũndũ kamwe kana one quote ĩrĩa yugaga, a great marriage is not when the perfect couple comes together, it is when an imperfect couple learns to enjoy their differences. Ati kĩhiko kĩnene gĩtiukaga kana gĩtithondekagwo nĩ andũ matarĩ kathĩna na kanini, andũ arĩa metagwo perfect. Aca, gĩthondekagwo nĩ andũ mena tũũgũ twao na tũmathĩna twao, matuĩte itua gũka hamwe makũngũĩre gũkorwo marĩ na tofauti ciao, na kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩama, tondũ gũtirĩ kĩhiko gĩtarĩ kaũndũ kamagiaga makarutagĩra wĩra o mũthenya, no magatua itua gũtũrania, macoke gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ mũgũnda wa Edeni gĩkorwo gĩkĩhiko-inĩ kĩao. Thengiũ mũno mwĩroreri, Ngai akũrathime nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩ na ũndũ ũrahanĩka. Pastor Betty, Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Amen. Amen. Twakwendera ũtukũ mwega wa kĩrathimo na mahinda maya tũgĩthiĩ gũtigana. Ngai wa muoyo akũrĩithie, akũmenyerere na akũrore, na makĩria mũno ahithe kĩhiko kĩu gĩaku gĩkorwo kĩhiko gĩa kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra. Ngai akũrathime mũno. Ciũria mũthenya ũcio ũngĩ nĩtũgacithoma iria ciothe mũrĩtie, kana iria maũndũ marĩa mothe tũracihe na inyuĩ nĩtũgathoma hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Bye bye, tuonane mũthenya wa Saturday. Tunawapenda, mbarikiwe sana. Thank you very much. Amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.